Kameme TV. Kuma Mutamburuko-ini wa Nyandarua nginyanagia mucii munene wa Nairobi nyumba-ini ya DSM Place ni barabara-ini kana kĩng'aratua gĩa Kĩjabi ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra ceceni wendete ya Kameme TV na wakĩigua rũgambi rũu ũgakĩmenya nĩ tuoka gũkũihũrĩra marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro tũgagĩkũnyita ũgeni na tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Matemo ma Mutamburuko wa mohoro. Kanjũ ya magavana gũkĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga gũkuruhania magavana ũthondeki-inĩ wa mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ona thengia wa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia county. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gũtabania icera rĩa kerĩ rĩa hinahi rũhonge-inĩ rwa ũthami nyũmba-inĩ ya Nyayo kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa passport ĩratwarithio na mbere. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kũrutĩra mũkana magavana arĩa makoretwo makĩandĩka aruti a wĩra makĩria ya arĩa magĩrĩirwo kĩwatho. Famĩlĩ imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kegwa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao Francis Wachira ũrĩa wakuire arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria mũnyaka wa kũingĩra mbirarũ Kĩanyaga. Nikana ga kiumia tarĩki nĩ 7 mweri-inĩ wa Mũgaa wa kerĩ niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũnyitanĩire na Nyambura wa Mũca ũrĩa wĩikarĩire metha na njĩra ya ũtaũri wa ciiko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ na nĩ riboti ya kĩeha nĩ ĩgiĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũkĩhanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ mwena wa Ndi. Tũkĩambĩrĩria na riboti iyo no ũkorwo ũkĩnengereria poli mũtehoi mwerekera tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti iyo kuma mwena wa Voi ĩrĩa ĩkĩhanĩkire mathaa-inĩ manini mahĩtũku nĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũgĩcũngĩrĩirie nĩ ngari mũthemba wa Nissan. Nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Ndi Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa andũ 12 makuire mũtino-inĩ ũyũ na nĩ arĩa megũkuĩtwo nĩ ngari mũthemba wa Nissan.
mutino uria ukihanikire mwena wa Ndivoi county-ini ya Taita Taveta na kurerikana ngari icio cieri iguthanire kiongo gwa kiongo na gucungiriria ikuo cia andu othe hau andu 12 na kurerikana ngari ino ya kambuni ya Genesis ekumite Nairobi yerekeire mwena wa Mombasa. Tugagicakaya na ari othe magiteire mioyo yao mutino-ini ucio wa farafara mwena wa Voi county-ini ya Taita Taveta. Tugicokerera riboti ingi ni ati kanjo ya magavana ni yugite ndiakuruhanirio thiini wa miario ya guthugunda mendekithia mana ma watho wa kuramata sekta ya ugima wa mwiri ona thengia wa thirikari cia county gukorwo ithukiirwo uigiririki wa kuramata motungata ma urigitani. Maya meyumiririe hindi ya giikaro na ministry ya ugima wa mwiri na kanjo ya magavana aria megutanyitwo kuheana mawoni mao makonie mawatho maria mendekithitio ni ndudu ya minister niguo gukinyaniria mutaratara wa motungata ma urigitani kana UHC. Thutha wa giikaro na ataramu a urigitani muthenya wa ira, umuthi ministry ya ugima wa mwiri yuma na giikaro na kanjo ya magavana aria monanirie kwaga kuiganira makiuga matiakuruhanirio ndereti-ini ya guthugunda mendekithia maya. We are aware that we were fully involved in the drafting of the digital health bill, but on the other three, all of them are totally strange to us. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa kanjo ya magavana Muthomi Njuki, county iri na itemi nene ukinyaniri-ini wa mitaratara ya kiwatho kuona gatagati ka maundu maria ithukiirwo ni ukinyaniria wa motungata ma urigitani kuri a Kenya othe. You look at the constitution, health is devolved, not just partially but fully devolved. But we also co-share the function with you when it comes to policy matters. And we wanted to know where we sit in terms of the engagement for today. Hamwe na mendekithia ma watho maria ndudu ya minister yendekithitie ni watho wa kuramata riboti ikoni ya arwaru na ceceni cia urigitani kuhitukira njira cia kiriu, watho ukoni mitaratara ya kuramata kigina kia motungata ma urigitani, watho ukoni uheani wa motungata ma muthingi na watho ukoni kigina gia kugacirithia ceceni cia motungata ma urigitani. If you say that the ministry will be the custodian and the counties would have to seek the permission of the ministry to access data that corresponds to or relates to a specific county, that can be of great challenge to us. We shall provide in the regulations levels of access, so that if Governor Muthomi, you need access to the data of Tharaka Nithi, then you have it, but you have no access to the data of Kirinyaga County. Hindi ya gikaro gia kanjo ya magavana na ministry ya ugima wa mwiri mieri minini mihituku, omwe wa maundu maria maririirio ni uria watho ukonie kigina gia kugacirithia ceceni cia urigitani ugukinyanirio makiria thiini wa ugai wa kigina kuma kuri thirikari nene na thirikari cia county. Exactly where do we place the bills that have been passed by the counties, resources have been used, and these bills have been customized to ensure that every unique need of the county has been taken care of in this FIR bill. Magavana oho makienda kumenya uria thirikari cia county na thirikari nene irinyitanagira kuriha maabitha a ugima wa mwiri matura-ini maya magioka riri mutongoria wa bururi atanyitwo gukaruguria maabitha 100,000 a ugima wa mwiri matura-ini hindi ya mambura ma mashuja mweri ukite. Give me a bill or an act to employ 1,695 workers who are CHPs. I cannot do it because of the resources. On CHPs, even at the national level, we agreed that they are not workers. And that is the reason why we did not call them community health workers, because it was the easier way to call them and not volunteers. That's how we settled on promoters. So the issues in terms of them being part of the wage bill, that we are cognizant of it. Haduine ha Kameme TV, yetagogena wa Waduro.
Tugithina mbere kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni rutire mukana magavana aria othe makoretwo makiandika aruti a wira makiria ya uria magirirwo kiwatho. Irwa-ini riake kuri magavana othe 47 murugamiriri munene wa EACC niwe Twalib Mbarak augite magavana amwe no marathie na mbere na guthondeka iturwa makirio na thengi wa kamiti ya kuramata mishara bururi-ini SRC gukorwo inyihitie iturwa wabici-ini cia magavana. Ihinda-ini riu kamiti ya kuramata kigina kia muingi bunge-ini ya Nairobi ni neanite mendekithia ma maundu maria irenda kamiti ya EACC ikorwo igithuthuria. Mamwe ma maundu maya ari bodi ya kuheana marua ma kwendia njohi. Mwandiki witu Mubi wa Chege niwe wina riboti ino. Gicunjĩ kĩa 59 kĩgiĩ watho wa thirikari cia matura nĩ gĩtarĩirie ũmwe wa mawĩra ma bodi ya ũruti wĩra wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ kwamũra na gũkindĩra arĩa mamũrwo wabici-inĩ, no kũringana na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC, kũrĩ na magavana makoretwo magĩthondeka iturwa wabici-inĩ ciao itarĩ watho-inĩ hatarĩ gũkuruhania bodi ĩno. Irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo magavana, kamiti ya EACC yugite amwe a magavana ni makoretwo makiagarara watho ukonainie na wandikani wa aruti a wira wabici-ini cia magavana. Wari ona gũtuĩka kamiti ya uramati wa mishara SRC nĩ rĩga kũnyihia namba ya arĩa magavana mabatie kwandĩka wabici-ini ciao. Arĩa o gavana etĩkĩrĩtio kwandĩka wabici-ini yake kiwatho ni munene wa ũkinyanĩria, munene wa aruti wira, mutari wa maundu ma kĩmbeca, mutari wa maundu ma kĩũteti, mutari wa maundu ma kĩwatho na andũ angĩ ta ndereba, murugi na muteithĩrĩria. Maya makihanĩkaga, kamiti ya kuramata kĩgĩna kĩa mũingĩ bunge-inĩ ya Nairobi nĩ yandĩkithĩtie kamiti ya EACC ĩthuthurie bodi ya kuheana marũa ma kwendia njohi Nairobi. The liquor licensing and alcohol control of Nairobi, first of all, is a big honor. Because all the licenses come to one port and they're supposed to do a lot of work in preventive alcoholism in the city, and you can see is one of the things even the current president and the deputy are actually following up on. But they have not been properly doing it, and it has not been procedural. And we think that with these reports we'll give these boards, the boundaries they need to operate within. They need to declare their financial accounts. They need to be accountable to the county assembly. Kũringana na memba kamiti ĩno, bodi ĩno ndĩrĩ yarekereria riboti ya kĩgĩna kuma rĩrĩa yarugũririo na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kungumania mbeca cia mũingĩ. Since the liquor board was set up for us to have a proper report of the county assembly, it has never been reporting to anybody. Since 2014, the financial reports have never been availed. This institution has been used as a cash cow. It has been used as a pit where people just go collect money, pay for trips abroad, pay for rendezvous here and there. So it has not been very beneficial to the county. They had had challenges in presenting their reports. I'm happy that the first time that they were able to, we started and concluded their matters, and I am so sure that in the next financial year their reports are going to be much better. Maria mangi kamiti ĩno ĩrenda kamiti ya EACC yendekithie nĩ wĩyathi wa ũramati wa igĩna thirikari-inĩ cia kaunti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Tũikirie na riboti iyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kĩa Mutamburuko wa Mohoro. Tũgatege tũre mũtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. This soccer
season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. It is better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Tugacokereria oro ringio ni Mutamburuko wa Mohoro. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite muthianiriro munene wa andu aria maretha passport wabici-ini cia uthami nyumba-ini ya Nyayo ni uguthira kwa ihinda ria thikũ 10 ciukite. Akiaria hindi icera ria keri ria hinahi wabici-ini ici, Kindiki ningi no aheanite mwihoko wa kwagirithia motungata ma uheani wa good conduct wabici-ini cia DCI iguru wa kiria ugite ni mateta kiheri kuma kuri muingi. Mwandiki witu Mohoro wa Ndungu no ina riboti ino makiria. Mucemanio-ini uria woire mathame kuhingamana kimurika uria mogaruruku matiganite mararutithio wira wabici-ini cia uheani wa passport nyumba-ini ya Nyayo. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni augite kuri na mogaruruku kiheri mari mutaratara-ini no akauga ihinda-ini ria thikũ 10 raini cia wetereri gĩikaro-ini gĩkĩ iguthira kaimana. No citizen should spend more than 30 minutes for whatever service in this department. Tuko na hakika katika siku zijazo kama siku 10 ama 11 pasipokuwa na mabadiliko ama kuharibika kwa mashini zile tunatumia, tutakuwa tumemaliza idadi hiyo ya vyeti vya kusafiria ambavyo umekawia kwa muda. Kindiki yaugite uheani wa motungata ni ugucenjia amu ni kuri na mubango wa guthondeka mihari ya andu aria mari na mawathe, atumia aritwo na aria mari na ciana. Foleni inasonga sio kama zamani, lakini bado hatujafurahi kwa sababu bado wananchi wanateseka. Wengine hapa wameniambia wamengojea masaa mawili, and that is a very long period of time. Gukire uguo, Kindiki ni augite mateta ma Kenya megie uheani wa good conduct ni mamukinyeire na thutha wa kunyorokia motungata ma passport kwerekera wabici-ini cia DCI. The same manner, once we are aligned here, we have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order. Ihinda-ini o riu ni ugite maabitha utungata aria maikirio ngono magikuruhanio na ngukumi wabici-ini cia Nyayo ni mahingurirwo thitango wabici-ini cia mutongoria wa thitango cia muingi DPP na no kuri na gikundi kingi gitanyitwo guthitangwo. Even those who committed crimes hapo nyuma pia tutawashughulikia. So kuna watu wengine tunataka we are zeroing in on another group. I expected this week I expected us to prosecute another group of people, but I'm informed the investigations are not complete. Kiribotera Kameme TV retore kwa ni Mwaura
wa Ndung'u. Tukihugukira riboti ingi, murugamiriri wa Data Immaculate Kasait ni atariirie arakanjire marua ma kambuni ya Tools for Humanity iria niyo nyene kambuni ya WorldCoin ni undu wa kurogota data ya Kenya onerugamitio. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge iria irathuthuria kiriga kia WorldCoin, Kasait augite riu kambuni ya WorldCoin iri na ihinda ria mwaka umwe kunyorotha maundu mayo na gutariria magesha maria meyumiritie mbere ya itikirio gucokereria mihango yayo. Thiku imwe thutha wa kambuni ya WorldCoin kuga nirikitie gukanjirwo marua mayo ma kumitikiria gutabania mihango yayo guku bururi-ini, murugamiriri wa Data Immaculate Kasait ni atariirie kamiti ya bunge iria irathuthuria WorldCoin itumi cia gukanjwo kwa marua macio. Thiku imwe thutha wa kambuni ya WorldCoin kuga nirikitie gukanjirwo marua mayo ma kumitikiria gutabania mihango yayo guku bururi-ini, riu murugamiriri wa Data guku bururi-ini Immaculate Kasait ni atariirie kamiti ya bunge iria irathuthuria WorldCoin itumi cia gukanja marua macio. Wa mbere ni kambuni ino gukorwo ni yagararire mukana wa ruhonge rũu irugamie mihango yayo guku bururi-ini no igithie na mbere na kumatha na kurogota data ya bata ya Kenya mugaru na mukana ucio. ODPC on 30th May 2023 issued a seizure notice restricting further collection and processing of sensitive personal data by WorldCoin. Further, on 2nd of August, communication was sent to WorldCoin where the ODPC reaffirmed that the cessation of processing was never lifted. Kasait ni ongereire kuga itua rĩrĩa kinyanĩirio nĩ kamiti ya hamwe ya honge itiganĩte cia thirikari ĩrĩa yombirwo gũthuthuria ndeto ĩno. Ũndũ ũngĩ Kasait agwetete nĩ kĩriga gĩa kũrĩa data ĩrĩa yarogotirwo igĩtwo na ũgitĩri ũrĩa ĩhetwo. The certificate 139-138A-E5D9 and registration certificate 325-9256-645E earlier issued to Tools for Humanity Corporation and Tools for Humanity GmbH respectively were revoked and cancelled on 5th of September. We have annexed, and this is annex number 9 of copies of the cancel certificate and letter of cancellation. Okaida-inĩ kau Kasait nĩ orĩtie bunge gacirithie watho ũrĩa ũmbĩte wabici ya Data Commissioner nĩguo kũmũhotithia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa mareyumĩria maũthundũri wa kĩrĩu, kuona kambuni ya WorldCoin yahũthĩrire mahoro ma kĩwatho kwamba hema gũkũ bũrũri-inĩ. As an office, we want to affirm to Kenyans we are here to make sure that their data is safe, and when we ask questions is to make sure that that is adhered to. We want to urge the committee, as you retreat to write your report, kindly help us address some of the gaps in law so that we are able to strengthen this new area of technology, and as we make Kenya an even better place for in terms of investment. Thank you. Kuringana na Kasait, riu WorldCoin ihetwo ihinda rĩa mwaka ũmwe korwo yanyorotha maũndũ mayo na itarĩrie kĩhinyio maũndũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na ũgitĩri wa data ĩrĩa ĩrogotete. Oho honge itiganĩte ta bengi nene, rũhonge rwa kũrogota magoti KRA na ingĩ na ikũhũthĩra ihinda rĩu gũthundũra njĩra cia kũramata wonjoria wa nenda-inĩ, ũndũ ũmwe na ũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩrogota magoti wonjoria-inĩ ũcio. Mũthenya wa ira mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Tools for Humanity Alex Blania nĩ areranĩire wĩrutĩri wa kambuni ĩyo gwetha kĩhonia kĩa mageca marĩa macũngĩrĩire kũhingwo kwa mĩhang'o yayo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, jitagwo Njoroge wa Kimani. Francis Wachira wa Kabuga, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 aumire kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kegwa njũkĩ-inĩ mũthĩ wa kerĩ erekeire kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga kugeria munyaka wake wa kuoywo rũhonge-inĩ rwa mbirarũ. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Wachira hamwe na famĩlĩ yake matiamenyaga rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mũthia kuonana na rita rĩa mũthia kuonana na mũthia wa kĩroto gĩake gĩa gũgatungatĩra bũrũri arĩ ta mũmbirarũ. Na kũringana na famĩlĩ ĩno, Wachira aringĩkire thutha wake kũrĩkia ihenya, na thutha ũcio ndaigana gũkĩra rĩngĩ ona thengia wa kũgeria gũtungatĩrwo.
Itũũra-inĩ rĩa Kegwa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Kabuga gũkirĩte itu rĩa kĩeha rĩu magĩthiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko kũhurũkia mũriũ wa mĩaka 25 ũrĩa wakuire agĩetha kanya ga kũingĩra mbirarũ-inĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ Francis Wachira Kabuga aumire mũciĩ-inĩ ũyũ arĩ na gĩkeno na mwĩhoko mũnene erekeire kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga kũrĩa gwatabanagĩrio mĩhang'o ya woyani wa mbirarũ. Wachira athiĩte hamwe na mũtumia wake ũrĩa wohete nda, nao thutha wa ihinda maikaraga makĩmenyithagia aciari ao ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere amu marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ekũhĩtũka mĩhang'o-inĩ ĩno. Kũringana na ithe Kabuga nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ amwĩrĩte gũcokereria na ndũmĩrĩri njega na magĩbanga ũrĩa megũkũngũĩra hamwe. Nĩ twamwĩrĩte nĩ tũkwĩgeria ũrĩa tũgũkorwo na kagũkũ tũrĩanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ acio either megũkorwo mega kana moru, no ndagĩka ya mũthia ona tũtiarĩa ngũkũ twacokaga ũtukũ tũkĩrĩkia maũndũ arĩa tuonire. No matha-inĩ ma mũthenya nĩ mamũkĩrie thimũ na makĩmenyithio mwana wao nĩ aringĩka na nĩ atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩanyaga, no agĩcoka gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kũrĩa macokire kũmenyithio nĩ ahurũka. After thutha wa ndagĩka nini ngĩrwa nauma Kĩanyaga na atwarwo Kĩrũgũya, rĩu ngigua bandũ bau takabarĩte thĩna nĩrĩo nderagwa rĩu ndĩbarĩrie ndeng'ere Kĩrũgũya na nĩrĩa ndateng'erire mũno gũkinya kwĩ ndengũrora Kĩrũgũya ũguo ndonire takakona nduma gũkinya ku ndathire ngĩrwa mwanake waku nanukire rĩu nderwa nenukire ndathi njuga nyonu ĩyo rĩrĩa ndathire ndamũrora nĩ ndetĩkirie tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra wone na wĩtĩkĩre. Kũringana na Kĩmotho Munyi ũrĩa nĩ mamawe, Wachira atũire na wendi na kĩroto gĩa kũingĩra mbirarũ-inĩ na akoretwo arĩ scout kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra mũkawa-inĩ wa Kamduda mwena wa Embu na maratanyaga nĩ ekũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Atũrĩte rirĩtie wĩra ũyũ wa ũnjeci na ndamũrio wendagĩra kĩ ũrĩgĩa kwenda kĩndũ ta prison kana Kenya Police nĩ kakauga wendete ũnjeci. Eunice Wanjira Kabuga nĩ nyina wa Wachira na ota gĩkeno kĩa mũciari o wothe gĩake kĩngĩrarĩ mwana wake aingĩre rũhonge-inĩ rwa mbirarũ eteithia hamwe na bamĩrĩ yake, no rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte. Mũciari ota mũtugo akoragwo akĩendera ciana ciake success, nĩ twamwendithĩrĩtio wega na tukuona titherũ nĩ kũingĩra na ateithie nĩ gũtuĩka ũteithio mũnene tondũ ona kũkũ nini arathukumaga Wachira ararĩ na ũteithio arateithagia ndakuona mũndũ ena thĩna. Wachira ararĩ society with everybody na arenjaga na kĩnyuthi ũkona Wednesdays nĩ arakoragwo na ofu agoka ageta maithe mao agoka akamenja ona twana tũrĩa tũngĩenda kwenjwa. Wachira ona nanjĩrĩte negũka na athiĩ andĩre mũtumũrũria after gũka kũu no rĩu gũtikĩrĩ na thĩna twamũkirie maũndũ acio ũrĩa mabana. Ona rĩu ivinda rĩrĩ rĩake rĩa kũmũburũkia tũrevoka Ngai. Francis Wachira Kabuga akiuma mũciĩ-inĩ ũyũ mũthĩ wa iyo matha-inĩ ma kĩroko arĩ na gĩkeno na mwĩhoko atĩ agĩcoka ekũrehe ndũmĩrĩri kũrĩ bamĩrĩ yake ũndũ ũmwe na ikari ya itũra rĩrĩ ya gũkorwo wetwo rũhonge-inĩ rwa KDF, no ũrĩa maũndũ makorirwo makĩrĩkĩra mũthenya ũcio ĩkoretwo arĩ ndeto ya kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kegwa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria Ngai arogĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra bamĩrĩ ĩyo hinya. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa bomu ya mwaka wa 1998 nyũmba-inĩ ya ũbarũthi wa Amerika na magĩtigwo na mawathe hamwe na kanjũ ya kĩbũrũri ya andũ arĩa marĩ na mawathe mauma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na ũrĩa makorwo makĩrĩhwo gacunga mũhera magũkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ya Amerika, kũrĩa morotete kanjũ ĩno nĩ kũmatiganĩria na kwaga kũmarũmbũiya. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yorotete kanjũ ĩno nĩ kwaga kwĩhanda na njĩra ĩrĩa ĩgwetete harĩ gũtetera andũ arĩa marĩ na mawathe, ũndũ ũrĩa yugĩte nĩ ũcangĩire kanjũ ĩno kwaga kũheagwo kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ nĩ kwamũkĩra gĩa gũtungatĩra andũ aya.
ikoretwo ĩrĩ mĩaka 25 ya mĩnyamarĩko kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa bomu ya mwaka wa 1998 ũbarũthi-inĩ wa Amerika gũkũ Nairobi, kũrĩa makĩria ma andũ 235 makuire na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Na ũmũthĩ amwe arĩa mahonokire tharĩkĩra-inĩ ĩno na magĩtigwo na mawathe matiganĩte mauma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na marĩhi mao kuma kũrĩ thirikari ya Amerika, kũrĩa matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera kuma rĩrĩa tharĩkĩra ĩno ya mahutirie. Nilifanya operation, niko na mashuma kwa spinal cord. Daktari akaniambia na pesa tulishanga, nikalipa pesa mingi sana, 2.6. Kuwekwa mashuma kwa mgongo. Na wakati niliishiwa, nilienda kwa watu wa disabled office. Daktari akaniambia nitafutiwe mshipi ya kunisupport mgongo. Na wako na duka huko. Na mimi nikaona mishipi. Nikaenda huko nikaambiwa unless I buy. Hata wakifanya kazi hiyo yote tunaangalia namna hii. Mzee mwingine tulikuwa kiti moja ndio aliambia unajua hiyo ni nini? Hapana. Hiyo ni bomu. Kumaliza hiyo masho napotea. Mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria arĩ na mĩaka 2 na marĩ na nyina bathi-inĩ mũthenya ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, kũrĩa we nginyagia ũmũthĩ akoragwo na icunguruma cia icicio mũtwe iria itangĩrutwo. Kutoka hiyo siku saidi yangu moja ya left hainanga nguvu. Niko na some glasses in my head na haziwezi tolewa, na umangwa na kichwa. Sitakangi kusikia yani sauti kubwa. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, kanjũ ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ĩkorire haceke thutha wa kamĩtĩ ĩno kwenda kũmenya ũrĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa matigirwo na mawathe matiganĩte, kuona no andũ 93 mandĩkithĩtio rungu rwao. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩkĩhinyĩrĩria bata wa mawatho marũmu ma kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya kanjũ ĩno. What you are planning from now going forward to do to these victims, because they are dear to my heart, and they really break my heart when I see them cry. I know in government we normally have a problem. The way we find things is the way we want to continue with things. We must change if we want to improve service. So I think number one, Francis, first we must run away from demand-driven. Council, we have been supporting self-help groups or community-based organizations for economic empowerment, giving them grants to be able to engage in projects that they have on the ground. Mwena-inĩ wao maabitha kanjũ ĩno nĩ meteteire makiuga makoretwo magĩthukĩrwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 259 na harĩ mbeca ici mirioni 43 nĩcio ibatiĩ kũgũrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe macini iria mabataraga. Of the budget making in this country is well cut out and clear. We always appear before Labour Committee or Social Protection Committee. We put our wishes, and then along the line we don't know what happened. We are still stuck where we are. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini makĩria gũkĩringithanio na andũ matanyihĩire mirioni 1 arĩa mabatiĩ kũrũmbũiywo nĩ kanjũ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũgĩikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndũgagĩthiĩ kũraihu. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University.
Nĩ ũrenda kuambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kuambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩroto iria wĩrĩgĩrĩire gũthomera. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Thaa ithatũ na ndagĩka 34 nĩ mũtamburuko wa mohoro tũgagĩcokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Arĩ nĩ thikũ ya gatandatũ kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie werũ wandĩkithia wa andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe. Rĩu mũbango ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita na makĩria mwena wa ihũrũrũ wa ndini ya Dedan Kimathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na torĩa mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ aratarĩria kĩhĩngĩca kĩnene kĩrĩa gĩthararĩtie mĩhang'o ĩno mwena ũyũ nĩ wagi wa maabitha thirikari ya gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere gũkũ andũ aingĩ arĩa makwĩyumĩrĩtie magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũcoka mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ namba ya andũ akũrũ arĩa maikaraga na mawathe hamwe na ciana cia ndigwa irĩ gwĩkinyĩtie ofici-inĩ cia cibu wa ihũrũrũ. Kũringana nao maramũkĩrire ndũmĩrĩri ya atĩ makandĩkithĩrio ofici-inĩ ĩno mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ wa Inua Jamii. Tũkire o tene mũno niĩ thinacara nĩ ngũkĩte. Njũĩ atĩ ngũka njoe namba kwambĩrĩrio njoke mawĩra-inĩ ma ng'ombe na marĩa mangĩ. No rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tũrona mũndũ ona ũmwe. No na thengia wa amwe ao kũroka kĩroko gĩa tene nĩguo marĩkirio na mainũke tene nginyagia mathaa ma thaa mũgwanja gũtirĩ abithaa ona ũmwe wa kwandĩkithanio gũkinyĩte. Ngũkĩte nĩgetha tũteithio na mbeca ici cia akũrũ ona nĩgetha mũndũ agagĩteithĩka ona arĩ mũrwaru na tũtirĩ tũrona wa gũtũteithia kinya thaa ici nĩ thaa thita na tũtirĩ tũrona mũndũ ũkĩte. Ũnjĩre ciana vulnerable irĩ haha nginya thaa thita itirĩ irarĩa kĩndũ kana kũnyua kĩndũ na officers arĩa mabatiĩ kũmaregister marĩ wabici maikaire wabici mateta mao tũtiũĩ nĩkĩ. Na gũtuĩra ngia hanini gũgatuĩka atĩ abithaa aya nĩ makũregete gũka gũkũ makĩheana ciĩgwatio citiganĩte. Na ndĩna kĩeha mũno na ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa mũnene ũkwĩrwo nĩ ũndũ wa mbeca cia ũkũrũ na ndĩna mĩaka ta 80 na mũgwanja na rĩrĩ erwoke nĩgetha twandĩke rĩ nĩ ararega akauga twĩkĩrwo ngari tũtwarwo kũrĩa rĩ twagĩte cia kũrĩa no cia ngari tuonete. Na thengia wa thĩna wao gũtuithanio abithaa mũnene wao augire akũrũ aya mekinye ofici-inĩ cia social services cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge ũndũ ũrĩa ũtangĩhotokekire. Andũ aya marĩ haha othe rĩ mokĩte nĩ ũndũ wa gwĩtwo na ũrarameta rĩ ndĩraigua arĩ wa magana arĩ kũrĩa kũngĩ tũtigũkĩte kũmerorera tũgũkĩte kũigua ũrĩa kũrĩa athiĩ na mbere no tutigũcoka gũthiĩ na ndeto ta icio rĩngĩ. Rĩu magĩkaĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha mĩhang'o ĩno ĩcokererie kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩrũgamĩte na matirĩ na mwĩhoko wa kwĩyandĩkithio. Gĩko gĩkĩ gĩkomithĩtio nĩ hamwe na MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa maikaraga na mawathe mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Lucy Wanyitu ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩkĩmĩtũkĩ nĩguo aya mateithĩke. Mũndũ ũrĩa responsible wa ndire ĩno rũciũ akorwo atarĩ wĩra ũguo noguo ingiuga tondũ this is very unfair. Ũrarĩhwo mbeca nĩ igoti rĩa thirikari ũkarĩhwo tax ya andũ aya akũrũ marĩ haha athuri akũrũ ũkarĩhwo igoti we ũgacoka ũgaikara wabici ũkarega gũka kũruta wĩra ũrĩa wandĩkĩirwo. Kũu nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa ihũrũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wa Ngũgĩ.
Tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri tuthi kaunti-inĩ ya Kiambu kuria thutha wa kugirika kwa ihinda kumana na ukia munene Shosho Wanjiru kuma gwa Kimori Gatundu ya Rugongo na uria rugano rwake rutambite ta mwaki wa nyeki thutha wake kwiturura uria anyuaga njohi niguo anine mathina make. Riu ari na mwihoko thutha wa andu a wendi mwega kumuteithia guthomithia gacushu gake karia gakoretwo mucii ni kwaga bithi. Peris Wanjiru na uria koretwo atiganiirie mathomo kwa ihinda ni kwaga bithi riu ni arikitie kurihirwo githomo giake giothe na umuthi ni acokire thukuru na kunyitanira na aruna ake niguo gukinyaniria kiroto giake. Mwandiki witu Matthew Ndungu ni egwikinyitie mucii-ini na atuhariria riboti no ya Shosho Wanjiru. Toine gudaga no dikudaga ni kwenda gudaga ni stress. Ino ni video ya Shosho Wanjiru ira iratambite ta mwaki wa nyeki nenda-ini thutha wake kwiturura kiria gitumaga anyue njohi. Nie tita konyua nyumagira bara uguo ngahunge. Shosho Wanjiru no ria umite itura-ini ria gwa Kimori Gatundu ya Rugongo akoretwo agitangika ni thina wa kuremwo gutungata tucushu twake tutatu na turia atigiirwo ni mwari na murio thutha wa muturire kumarituhira. Idere urio aria wega ni riarire gacushu gake Wanjiru muiritu wa form 2 thukuru-ini wa secondary wa Immaculate Kairi no rio koretwo agikara mucii kwa ihinda ria mieri 3 ni kwaga bithi thutha wa murugamiriri munene wa kambuni ya Brickman Properties Vincent Njega kuriha githomo giake giothe gia secondary miaka iri atigitie. Na ikorwo oni kaundu twikaga kaguteithia andu aria mahinyiriirio especially horo wa githomo tondu nie ndimwe wa aria mateithirio horo wa guthoma koguo undu ucio ningonjoete na njira imwe nene muno. Thaa ici peri cia guthoma kuma form 2 nginya form 4 school fees yothe ni ndiheo yothe nginya miaka iri iguka. Kiriro giakwa ndona ta giakinya muthia tondu ndona andu a wendi mwega ni manjigua na ni moka na mwana ni acoka cukuru. Ucio noguo wendi wakwa urari muhimu muno. Mwana acoka cukuru ni maundu maya mangi ni Ngai ni ekwirehe. Maithori maya magikeno maraitwo ni gacushu gake Wanjiru maurite Shosho Wanjiru murigo muritu uria akoretwo atitikite wa kuhe ciana ithatu gia kuria na kuithomithia ona thengia ya gukorwo atari na umatho wothe. Furahia kwa sababu leo narudi shule, nitaungana na wanafunzi wenzangu kwa shule tuendelee na masomo. Muiritu wakwa thire Saudi akijakira nyumba eno to ni aturaga twairagirwo twakite haha kanyumba ka mabati twaturaga turagirwo. Riu mwana ucio ni anjira mami nguthie Saudi ngwakire na ni mathie akinina mieri 3 niguo njakire agicoka akiuma Saudi agithie Dubai. Mwana ucio kuma ima Dubai ni ndimenya niki kiarire kingi ona guku ndainukaga ona ndeciragia horo nginya wa mwana wake. Kuringana na Njega kiriro kia Wanjiru kiramukinyiria ari wira-ini wake wa kwendia migunda na thutha wa kuririkana atio nake ni guteithio ateithirio kurikia mathomo ni andu a wendi mwega arehotha kunyitirira Wanjiru nginyagia rugamie. Ndiramwicira maundu mega agithoma na kini agatuika wa kunyita itemi miaka igoka to ni kirathimo ndiramuathiriria ati ni agatherema miaka igoka na ateithie andu aingi miaka igoka. Nasema ni asanti na washukuru sana na nawaahidi kwa nikirudi shule nitafanya vizuri. Ni ikinya ria mukiritwo na ngatho nyingi na Wanjiru uria umuthi anyitanire na aruna ake thukuru-ini ugutwarithia na mbere mathomo akiranira gwikirira kio makiria mathomo-ini niguo kunina kia mucii-ini kwao. Shosho wao agikenerera wirutiri wa Njega wa kumuruta irima-ini iriku ria kwiremwo na kwinyarara. Rigwo jihurirwo ni wendo wanyu ugakira oandi ngiuga atia to jihurirwo nginya gaitekirira riu ndirarigwo nguga njugi atia to ndongerera ni guthukia nguthukia ingigia kagombe kani kipage bisi haha ni kadaimono ndoranwo nako nigetha ngahota kuingira mugunda ngarimira twana tutu to ndikwenda ture tondu ni ngenaga riria ndiratuona to ni kipaga bisi twina nyumba. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria gwa Kimori gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Matthew Ndungu.
Muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio. Thengio muno makiria ma thiundungu ni undu wa riboti iyo. Shushu Wanjiru no gukena arakena. Tugithie riboti ningi nganja iria ikoretwo ho na muingi uria uhuthagira barabara ya kuma Thika guthie Magumu kaunti-ini ya Kiambu cigie kurugama kwa waki wayo ni ininitwo ni minista wa ukui wa barabara Kipchumba Murkomen agiteaniria mihuhu iria ikoretwo igitambio igie kurugama kwa waki wayo. Kuringana na Murkomen, waki wa barabara iyo ya kilomita 67 ni ukurikirira na ihenya o ta uria kwahoteka na muingi wambiririe kumihuthira. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Gatagati ga kilomita 67 cia barabara ya kuma Thika guthie Magumu kaunti-ini ya Kiambu, 20 ciacio ni irikitie gwikirwo rami uthii wa na mbere uria wirigirirwo kuhingura matura ngurani amu barabara ino inyitithanitie kaunti cia Kiambu, Nyandarua na Machakos. Thutha wa wagagu gutumuka ati waki wayo waya kwaga kurikirira, minista wa barabara guku bururi-ini Kipchumba Murkomen augite ni kurika hatari muhinga o wothe, akiuga thirikari ni heanite kiria giothe mwene kandarathi arabatara niguo gutwarithia na mbere waki wayo. Ile county constituency sub county yenye headquarters yake bado ni matope katika karibu kwa Nairobi Metropolitan Region, pengine hii ni yenu hii tu peke yake ya Katundu North. Akiaria itura-ini ria Kamwangi hindi ya guthurima waki wayo, Murkomen augite gicigo gia Gatundu ya rugongo gikoretwo gitiganiirio kwa ihinda iraya, akiranira thirikari ni ihotorete kunina mitangiko iria aikari makoretwo mari nayo. Najua kuna zingine ziko nje pale, tumekubaliana vile tutapanga. Kuna zingine ambayo haijatengenezwa tangu zamani. Na kuona matura hamwe na thoko ikoretwo irigicĩirio ni barabara thuku, Murkomen eranĩire barabara ciothe cia Kamwangi ni igwĩkĩrwo rami nĩguo kurehe uthio mweru ceceni-inĩ iria nene makiria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Trakta akifika hapa tutamuongelesha, tutaona vile tukumuongezea kitu kidogo asunguke hii town ndio ikuwe kama town ya watu wengine. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge augite rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere Gatundu ya rugongo kũgunĩka na tabarĩra cia uthii wa na mbere thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũtiganĩrio. Ile constituency hainaga hata koti na ndio hii. Ile constituency hainaga land registry na ndio hii. Waki wa barabara iria ikoretwo ikwamite kaunti-inĩ ya Kiambu ni uguthie na mbere, seneta wa kaunti ino akiuga barabara ya Maumau niria nyitithanitie kaunti cia Gĩtarũ gĩa gatagati ni ukurikirira ica ikuhi. Nigetha inyitithanie Gatundu, inyitithanie Rari na inyitithanie matura maria mangi. Handu-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengio Wambui wa Njuguna ni riboti iyo niyo yatutirihira gikunjo kia mbere kia Mutamburuko wa Mohoro. Ni tugukorwo tugiikiria oro hanini niguo tukorwo tukiruga mwena uria ungi wa studio tuingire thiini wa gikunjo gia keri kigie bitika iharo-ini. Ndugagibashie mitambo. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magema haziwezi kupita.